tauni-inĩ ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Tucemanĩtie na Joel Oluang Okoma, na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa ũini ta Tony wa Kinanda. Nĩ mũini wa mũgithi, mũgithi wa Mũgĩkũyũ nawe nĩ mũmbaruhia. Aruthomete rukaingira mĩkiha-inĩ na aruthiaga mĩthũ ĩkarega ndare. Akunya Kinanda acoke ongerere na mũrũri wake, ũngĩrwo ti Mũgĩkũyũ ndũngĩaga gwĩtĩkia. Tony wa Kinanda nĩ mũmbaruhia kuma kaunti-inĩ ya Vihiga, na rũthiomi rwa Gĩkũyũ arwaragia ta rũrĩ mĩthia-inĩ ya ndwara ciake. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Joel Oluang Okoma. Hihi nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kwenda kũmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ o hamwe na kũina nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ? Ndokire ngĩgĩa na tama ya kwenda kũmenya Gĩkũyũ, tondũ rĩu kũrĩa ndaima rĩ gũkwaragio gĩgĩcagi lugha ya mami. Rĩu nĩ ndoka gũkũ nakuo nĩ ndaigua lugha nĩ yacenjia, so nĩ ndagĩire na kwenda mũno kũmenya. Anyotokire nyota yake kwenda kumenya kwaria na gũtaũkwo nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na njĩra ya gũkorwo acemanirie na andũ mekinyĩire kĩmĩtugo na mĩikarĩre, na arĩa mamũnyitire guoko na ũngĩmũria endete Gĩkũyũ ta nyama. No niĩ arĩa ndacemanirie nao mabundithirie Gĩkũyũ piwa. Ngĩcoka ngĩkorwo na niĩ nĩ ndĩrenda mũno kũmenya, especially kwanja harĩa ndagimarĩire rĩ, nĩ ndendire mũno gũikara na andũ akũrĩrĩru kũngĩra Agĩkũyũ. Aratarĩria ũndũ wa kũgegania wa ũrĩa acokire kũnyitwo guoko nĩ ũmwe wa aini arĩa atũire erirĩirie mũno kũina tao, na ũrĩa wacokire kũmũteithĩrĩria makĩria. Thutha ũcio akĩigua nĩ ndahũra kĩnanda wega mũno, agĩũka akĩngora akĩnjĩra ũinaga kũ? Ngĩmwĩra niĩ ona ndinaga, no ingĩkĩona ha kũina no ndingĩthũra. Akĩnengera ngiri, rĩu ndĩ ngiri na merĩ na ndiumona kĩ. Agĩcoka akĩhe namba yake na akĩnjĩra rũciũ rĩ nĩ ngakũhũrĩra tũcemanie nawe Rũirũ. Augaga rũrĩmĩ rwake na ngogoyo ya mĩtugo ya Mũgĩkũyũ nĩcio imũtũirie tĩri-inĩ wa Mũgĩkũyũ na kũmũhe ngumo kũraya na mũciĩ. Rĩu Tony wa Kinanda arĩ na igweta harĩ ũini wa nyĩmbo cia mũgithi kũndũ gũtiganĩte, no ĩndĩ no aratarĩria mamwe ma mathĩna marĩa mokanagia na gũkorwo ndaciarĩtwo arĩ Mũgĩkũyũ kana gũkorwo gĩbandĩ gĩake gĩtithomaga rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu gathĩna gakoragwo haha, ona arĩa matiga rĩu arĩa nyinagĩra, ona aya maheaga mawĩra, rĩu tũritũhanagĩra rĩrĩ nĩ ndathiĩ nĩ twaria wega ũguo tũraria, nĩ twarĩhania wĩra, nĩ ndoka na nĩ ndaruta. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũkĩndĩha, rĩu thiaga gũtũma andũ makĩnjũĩ Tony wa Kinanda, rĩu thiaga gũtũma ona expect onokorwo ndũkuona rĩtwa Kinanda hau M-Pesa rĩ nĩwetereire kuona Tony, ũgathiĩ ũgakorwo ũrona Joel Okoma, rĩu atĩrĩ ciathiĩ ũgakanja. Rĩu kĩbarũa gĩkoragwo gũtarĩria mũndũ riumĩte kũ, tondũ mũndũ ũcio oĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndaina Gĩkũ. Nĩ thabarĩ ya mĩaka kenda ĩrĩa rĩu Joel Okoma ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Tony wa Kinanda akoretwo agĩcanjamũra mũingĩ na kũmainĩra nyĩmbo cia Gĩkũyũ na kwamũkĩrio na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Dan Chege.